Bahore ukai kinya. Bahore yuhirwega. Thank you. Kujeni wote. Kujeni wote hapa. Thank you. Haya, huko jetekiria jeke kaundu kamweriri. Ukama iko. Jabeno yaturaga na Sharikido. Tie maikiroa. No raka Sharikido no wambuka tendezagira, agacoka rwagoka. Na no kwaria on behalf ya ainia yothe. Joke ndengere o muini. Amugeithie na mwire riboro reindete. Hau ni hega. Nimuko jetekiria guo. Simuapigie makofi mazuri. Karibu sana dada. Bwana asifiwe sana. Jina naitwa Mike Roa na nimekufa, nilikuwa na yeye kikundi moja na tulikuwa tunatunga ngoma zangu na zake pamoja. Wale wajajua hadi hata siku ya mwisho nilikuwa na yeye hiyo Saturday, nilikuwa na yeye pale Senate Hotel na tukaongea na akasema akacheza ngoma mbili akasema naenda Thika. So ningetaka wale wajui relationship yangu na yeye na msanii fulani anaitwa Shadi. Shadi alikuwa anamsaidia sana mambo ya financial na mimi nilikuwa nafanya mambo ya kutunga na kupiga muziki. Kama hiyo ngoma ukirepeat hiyo ngoma ningefurahia sana. Alikuja DJ, ukirudia hiyo ngoma nitafurahia sana. Hiyo ni kazi yangu na huyo msee amefanya financial, mimi nifanya muziki na kijana mwingine anaitwa Peter. Kama Peter uko hapa tafadhali step up. Peter kama uko hapa step up. Hero iborugi bila ko ni oreto tafadhali. Kama hajaingia sawa. Ni basi kwa ige nyingi tinagoro cine, tinagoro muthenya. Ngoma zangu nyingi zinachezagwa masaa na tumecheza na yeye. Hero iboro itagwo gathuri ga gwito gatagaka. Hero iboro itagwo kiarie na uthuri no to sponsaga no yarie etagwo Shadi on muraigu Sharikido akiarie yaragie hora wa Shadi no arie miarie tucokerie Samido no we kwaria nyimbo. Muriega habari zenu? Sitaki kuongea, nikianza kuongea maneno ya Sharikido naweza ongea the whole day. Sharikido alikuwa kama mtoto wangu. Hizo ngoma zote ni mimi nimemtolea audio, video, ni mimi nimesponsor kila kitu. Na kulikuwa na zingine Roa, ni kweli. Kulikuwa na zingine zilikuwa zitoke lakini Mungu akaamua hivyo. Samido kwa Roa. Ini wode. Kaina ngawera. Ahidi ciothe. Jitagwo Samido. Ndikire muini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na ndĩ haha kũrehe pole ciakwa kũrĩ family na arata a Sharikido. Na kũhutia gĩbungo kĩmwe. Thĩno ya Ngai nĩ indo cia mata. Babu na mbere icio nĩ cia muoyo. Naitingĩkĩra mũciari wa mũndũ gũthiaga atĩa mathiĩ na ihenya, gũthiaga atĩa mathiĩ na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, koigi witũ ndĩrathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, Sharikido ndĩrathire. DJ, thank you so much. Hello. DJ ni arahangi. Muriega rĩngĩ. Niyo toguo ngugĩte hĩndĩ ĩrĩa nyuma tondũ nyuma haha rĩngĩ ndigwĩcokera no kuga njuge atĩ nĩndarĩhera birabi ciakwa gwĩ Sharikido. Aroma makwega kuraga. He rwĩmbo tũrendete ithuerĩ na Sharikido. Toinĩra
wathiaga baba wendirie iritu othe na nduri wa kuranira na riu ni ndaiganire nderuikirie kuma mbue anake othe rika riakwa mari na ciana cukuru kaĩ ciakwa ngathomithia gĩthomo gĩathira bata baba niĩ nĩ ndarega gwĩtagwo cinia mbacara nĩngwendaga gwĩtirimia mĩaka-inĩ yakwa ya ũkũrũ Ngai amũrathime mũno amari twatagwo wa Gatanga tũratũire na Sharkido bandi-inĩ ya Maikiroga ona Saturday wagĩthiĩ Thĩka nĩrĩo riri kĩrabu kĩu ũrĩa gĩtagwo na kĩnjĩra nĩ arathiĩ na acoke kũinĩre rwĩmbo rwĩtagwo advantage ya wendo road test nĩ wega ona ũgĩkorwo gatwĩragia mũno ndũkana wauge ndarĩ na maitho na ndionaga mũcingo wanyama na guotario ta magario wĩtaga mũndũ ekũraya gakoro gwati-inĩ wĩtaga mũndũ ekũraya gakoro gwati kĩgũra ngari toma mĩtware road test onawe ndo wama nĩ ũgĩtĩkaga taimu ndũkana twarithia ngari ũtamĩtuĩrĩtie ndũkae ũgakorwo na ndĩtũirie mburĩki ũrĩa wega tũgwĩka atĩrĩrĩ kwĩna riũa na nĩ tũrenda gũteneragia na ihenya nĩguo ũkaiga wĩtagwo atĩa na ũkaina kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo o rĩtwa na kĩbu gĩtagwo Komanda Kĩmaio ndĩreciria niĩ ikiaga cũcũ show ya mũico na itakainĩ watũheire na Sharkido Homeland. Thank you so much. Tafadhali DJ tafadhali wachana muziki please Gai Ruo Gaidia yogo Afande Gaidia nandimo Kore Andiga kwa Todo diwe kanano kamoisi Kana Nikagarurire Tuine Mere tu Mere Matia Gaya mũrathime mũno na family kũmbĩrĩria gwĩciragia njuge kana ndige kamwana njĩni ndiũĩ kaĩ gũkũ he kaũndũ ndĩraugĩte na no nyende gũkaria nĩguo ndĩreciragia atĩrĩrĩ tainirĩ ithuĩ ũguo tũhana rĩ nĩtũkuga ndikuga nĩmũraiguire ngĩtana kũu Simba kĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ aini aya rĩ tũthondeke handũ tũtanamba kũthondeka ĩrĩa ĩngĩ ya TikTok rĩ tũthondeke a facility wĩ mũini wĩ TikToker twandĩke professionals waigua biũ nĩ waritũhĩrwo nĩ maũndũ rĩ ũgoka handũ harĩkũ arabu gĩtwo Sharki hau nĩ hega tũthondeke handũ tu nĩguo niĩ kĩũndũ kĩu nĩ ngwĩtigagĩra gũkiuga no ndakiuga tondũ maici haha Samido nĩ nguga ithe tigabici kidogo hau tũthogothanio ũguo Ngai amũrathime mũno na nĩndĩmwendete asanteni sana haya rĩtwa na kĩrina rĩtwa na kĩbungo kĩmwe tafadhali rĩtwa na kĩbungo kĩmwe Mwathani agocwo njĩtagwo JN gakuhĩ nĩ nyinaga Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova ngamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye handũ niĩ ndĩ ũcio gakuhĩ ũguo nĩguo ndĩrenda rĩtwa na kĩbungo Yes, Mwathani akumia jina njĩtagwo Shamba Junior wacha iye baba Ngai ndathima na ngari yakũhaica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya kwahoteka terĩa ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover terĩa ya jamii Jaba. Thank you very much. God is good
Jitagwo espicege kana wagonyo soso dume one kaire tukaria ndakwiraga ndathie kurora Nyeri ya raifi Shalkido adewa moya muradine gaide mwega aide ciothe jitagwo Faru wa Jeni Ngai uria watumbire ndimwire ni atwiciragia uhuthu wa ngoro citu no ritu ni amenyaga. Thank you. Ngai nĩ mwega getwo kabuda mwega indo nene nyirite maithori maya niĩ nderaga ngagamũkiria nuarara mbeaga ndĩrũmonia God is good na niĩ njĩtagwo Mfarume ĩgithĩ mũndũ nĩ athakaraga ũkaigua kũmũtanuka. Halo halo njĩtagwo Risasi nĩndũ wasikiza mũrĩo ati koguo heo mũcuba no heo choma no menyage atĩ ndio karigia thĩna wĩhumbe wega thakari kega maica nĩ maku mathiko nĩmo mao. Mũrega rĩngĩ njĩtagwo Nyenje nyirĩte rwĩmbo rwĩtagwo Saudi Arabia aratakwa ndĩ mũmaku nĩ mawĩra marĩa mekuo marathio Saudia aratakwa na katao mũtumia ũrarĩ na mũciĩ akaũtiga akomboka agathiĩ gũtuĩka kombo bũrũri-inĩ ũcio ũgendi. Ayuni Sasani itago Shiko Baby ndo mwinire Shiko Part 2 na Dr. Mishuki Shiko nenda kana ndire na oru edali ndugacoke kurira ringi. Asanteni. Mũrega njĩtagwo Ndomituge brother Maikirũa nyita rwĩmbo rwĩtagwo kĩhembehembe gĩakwa maendi ya citi ndari nĩ manie nĩ ngwendete Sakido mũratũ witũ Mwenyewe God is good. Njĩtagwo Saka Junior wake njiko-inĩ iria tũrĩ nawe inĩkĩwendo gĩkĩ kĩo yumũkania mwendwa kaũiguaga atĩa gĩrĩ ngoro thĩinĩ gĩtiotanaga irio cia ngoro ĩno ĩgasmoki gakwa. Thank you so much. Mũrega njĩtagwo Kĩnuthia First Born ũrĩa watigĩtwo nĩ mũtumia agĩcoka akĩmũgĩra akĩmunĩra kawĩmbo ngũmbũrĩre thitarĩ ndakwĩra rĩrĩa wĩrĩga kũroga thiĩ kwanyu. Bũrũri-inĩ wothe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Tony wa Kĩnanda ngakwĩnĩra mũciari wa mũndũ nĩ arĩ bata na no niĩ mbaru ĩrĩa njũgĩ. Cheki Audio nimekana mambo kuzikiria na zitizime tukango chini wa buzi burutani kasada na mafala mwewa sinima harakati Pigamboko ati wale manga sidi wale manga sidi mabana. Nawapenda sana manzi. Cheki leo nimeka na wagenge wenzangu. Kuna wagenge hapa hivi. Lakini before ni introduce wagenge nasikia wa Cheki kuna Kokos Juma hapa hivi manzi. Acha pia ule wa Manduru, si ndio? Au sio? Kwa majina mimi nasikia nikisema hiyo duru ndio hula hapo. Na dura butoa jumbe taki ya boom.
Igua Shakido wanamuita Mutongoria. Karibu majawaia kunang'ania. Tugua wanaweza mkutanga jia. Tango, samba, sana wanyamusa. Nyandus, nyandus. Nyandus. Abotiga, ni muranyitore maraiga. Yedi ranyitore na kitu. Ati wabebe skila, wabebe wasikia. Ati tunawakulia, hatuna Subaru na bado nawakulia. Amenilalia kifua mpoa na mutadia. Tunawakulia mna si, tulia, tunawakulia. Hapa ni Fatboy Gosh. Abotiga, David uko innocent. Alo. Kujitagwa sereka na wajokia. Tinaga na hea kwa matini. Juja. Thank you. Murega nina ningetwo karati na ndoima gwakwa kareni na ningirehire rambirambi ciakwa tukuga undu umwe Sharukido Ngai agikuige wega Sharukido ni tukona no kuu athire gutuhandira mianga na ndikire wiki ni tukire na DJ Sonny M. I'm not an artist, but I'm a DJ Sonny M, social media, ipo siku irudia. Hiya, hello. I got the name DJ Jump 254, Top Shota. Mataji wapi kelele wewe? Nitakuwa DJ MJ 254, lakini kama wacha niseme kitu moja. Wasanii, waimbaji wametetewa, lakini sisi ma DJ hatuna mtetezi. Wanaendelea bado kutuibia pesa kwa virabu, na ukienda kuclaim pesa zako, huyo mtu anakwambia atakupeleka polisi. Wote wenye wametunyang'anya pesa na ninawajua kama club inaitwa Teraiza Beach Gardens. Club inaitwa Teraiza Beach Gardens, mwache kunyang'anya ma DJ. Abai mohorere, orerai. Abai botia na Karuma Boy. Wapi ndio Karuma Boy? Sasa. Haya tuya. Tuiwe wetago abotige. Jitagwo Queen Gaceri, ninde mainira rwimbo rwitagwo Cierunde. Kwariganĩirwo nĩ mataro macoco, arũme matiendaga kuonio ciero, nyametarĩ tarũ areke ngwĩre, yanyũragwo nginya nĩ mwĩhĩtũkĩri, yanyũragwo nginya nĩ mwĩhĩtũkĩri. Oya kware muthenya wa juma ndiraririkano kinuma guoko-inĩ wanyitete cuma riko wahagĩrĩte ndũma ngĩkũria nĩkĩ ũranuma wokire ihenyo kĩnũma ndeto ici ndĩraria nĩ ciama waumire ũgĩthĩ na nduma ndeto ici ndĩraria nĩ ciama waumire ũgĩthĩ na nduma kairĩtu ndingĩkũhe ngoro kawakeci ũnjagithie toro kaba njethema magũrũ Ona ndanaiga rĩtwa. njĩtagwo mapĩrĩrĩ. Ora mapere no wega. Saidia rĩtwa nĩ ũkũhiti. Sawa. Njĩtagwo Chau Kelvin, irĩta rwĩmbo rwĩtagwo kũhihinyanio arũme nĩ ahihinye Ngai warũme ũko tũhatũre tũrĩ ahihinye. Ahihinye acio. Kurega. Njĩtagwo Hamid King nĩ mũirĩire. Ũnyorokete kũnyoroka ndia. Roraga cuĩrĩ ngũrũngara wega. Kũnjagĩtĩkĩra ngũhũre gabica. Ndakinya nyũmba nyonete twĩ hamwe. Nyako, ũkaindo. Indo ciothe nĩ cia thĩna itikoima kuo, no cia gũkenia maitho tũrĩ o muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, tũkainũkĩria araika matu-inĩ. Ũngĩnjeterera atĩa? Njĩtagwo Nyoko ya Njeri. Ũkaindo. Mũgũitagwo nĩ mũtingũ wa nyamerera hĩa. Wega waku na riri waku nerega rwakwa. Kũhumbĩra ti kũitha menya wĩithaga rĩakwa. Matunda ma ndogi tondoka mĩkĩre riũa.
ingira na nie ingira ndo wito gya moago kunekera gethalisia hora irekenyi iria jetagwo kauti mwana wa oiti na mamwire no maguta angĩkorwo nĩ wembeti mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru na rĩu ũrakenga gũkenga nama nĩ mamwĩrĩ no maguta njĩtagwo Mani Mwendia na tuinaga na ithe wa Shakido pale Ruiru Chomazi na nĩkuo tũrarĩ mũthenya wa ira mahũrĩirwo hĩndĩ wega marutire wĩra mwega mũno na ũmũthĩ hwainĩ tũgũthiĩ harĩa tũbunje komiti hau Chomazo nĩguo hau Ruiru asante maya mata makoro akudia meitha saimo eno makane guta mwari gakumĩrĩria tu gĩtagwo waro akamu ina ni jetagwo General na niĩ ũmenye ndĩonaga sukari tondũ nyimete Mumias na hivyo aya tuwachapie moja si ndio tigana nao tigana nao andũ maremira muthana wembere methutha tigana nao tiga Hello, until next week, inaanguka next week. God is good. Bwana asifiwe sana. Nina nigitagwo MC Gitowero kuma gwa Kameme Kayuka mwingi na Kameme TV. Thank you sana. Ndũkĩgera njikaragia gwaku ngorũgagĩra ndũkĩgera njikaragia gwaku ngorũgagĩra na ngũciarĩre twana njĩtagwo Cibwa gakwa. Thank you. Modogo goire no tamo. Osota kwandagera wega. Darikigenyo na keko. Mondo si atange koyera. Onage gothekia mwege. Adone mede ko arabu. Okamenyaga leiti. Ebu betero aro ambori. Deria morarea. Kanyoni gakwa. Doraga juaga mwana kete mororu. Nono menyete mwana kete ndoleaga. Okamoka, okanywa gekombe. Okanywa kanuthu, oleagwo nereko. Ojuaga giri. Ojuaga giri. Modega Britisha tukagwa dada Sara kagamo haki Haya ekaya kiriri diani yuga dini adini tinegera twatigia ndo adini yuga adini Modega kagwa Karo wa Kefini amen. Jitamo Engineer Sam Kanyabura Takira ndaigua ndamisi kwaranĩria nawe ũririkanie ndeto cia kwanyu na ciari yaku ngũrĩoka inoka rĩũkone arĩa makũrerire kana hakinya ndaĩmeci gũthĩte ciari hĩndĩ ĩyo ndĩũkaga vario ya kĩrĩa wanetha kinya maguta ũinũke thiũkamwone. Ore Engineer Sam. Hello Gorema ingeta maigomba ya museme kwa kwere isepene hakutamo ingeko wanagawe mwaki iwe pole sana wewe si andamane ukamenya agothie ne gothie wewe si andamane Praise God. God is good all the time. Nikete MC JC kama kwa metoda ya ile na birabi cia kwa family ya Shakido na ndingihoya ni Silas matikorire etiguo wabikerere ya Silas na investors mau akina Obina otoria shadua na Black Sekire akiroga mana Shakido muoyo ona riu acio matigekete matikorire aciari matiago thika ciana to thikia ciari sindio. Thank you very much.
ciothe kama nitajitagwo Tonia na Shalkido ya murata wakwa ona show yako ya Saturday twari nake handu hetagwo Akadress arahuruka horo ikoriri magegoma ikio ndaruta wira nani ndarekia wira nani ndarekia wira iria ngoma negeraida negeragia aha asanteni sana gayamara muriga na ningetoka muri ndumendere karugo getagwo Gigangare ciugo ingi wanjendanga no ingo cina ruru kangoro wanjirire nenda twirigirire tiwe wanyendaga wakinjitikirire nikio kimenyaga ti ndwanyendaga na gukwenda ti mahĩtia ngũkũmena ngĩkũmenera kĩ wendo hotaga nginya mũthamaki agũkĩrĩria gĩtĩ na ndingĩruma Ngai nĩ ũndũ waku wĩ muoyo Gĩgangare. Ngai nĩ mwega. Wa mbere nĩ pole kũrĩ family hamwe nĩ twendetagwo Karash Kajara nĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo arume wa thikũ ici nĩ maunire watho wa mwathani wendo nĩ rĩathani nocio nĩ watho kuma kwĩ Ngai ũrĩa mwera nĩ ũmwendete agakũria ũramwenda wĩnakĩ thikũ ici matiĩmenya tũkũhoha ti kũma thikũ ici matiĩmenya ciahoha atĩ itinoma. Agani batiko gani anganagia ande bainagira ati witiage muno mwedo wari rio kuona turi wa mwedo tuli witagiria mwedo ani ngakiriria ni mande wako uthu wendo waku nduthiraga no mwaki wa kana muno menye witunyaga nyama ikare guko mureba thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro TV Inoro FM ngoragwo behind the scene ithuĩ nĩ ithuĩ tũthondekaga mĩgambo hihi wĩ hau na thĩinĩtie na mũtumia waku tũrehere tũgũcenjerie tagwo nĩ wa mũrĩithi kana MC Flash mũrega ĩtagwo Sibili Gatundo Finest kwaria maweru ona rĩ mũkawene wendo ũrĩ wacuhia no ngwĩriragĩria ciana wĩ wa ithatũ ngari yaku no njerũ nyandĩka ndĩta ndereba wone ndũkerira. Halo nani geto Medita Jones nĩthakĩte rwĩmbo rwĩtagwo ngari mũndũ angĩkona wake mwega kwaria mumunyaga ciũra-inĩ mĩrongo na nĩguo nendie ta mumunyĩte nyingĩ ndawaya twĩke matutu wa mũico no gatutu nendie ta ndĩrenda. Aya mwene ngari ĩno tafadhali he mũndũ ũhingĩrĩrie mwene ngari KDE 064 mwene ngari KDE 064 tafadhali hingũrĩra mũndũ ũhingĩrĩrie hau twatigie andũ erĩ tũcoke thutha rĩu tũcoke thutha ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ. Mũrega sawa makĩtĩrĩra nĩ kũigĩra ici ngari Nairobi nĩ endorete amũranga tondũ ndierĩgĩte gĩcagi ekũgeithia aciari ũguo ngĩtuma thabarĩ nginya bũrũri wa Mũrang'a ngĩra ngari nĩ ndonire kũingĩra mũirĩtu mũthaka ũthiũ wake waenagia atanyanya rũcinĩ na tondũ ndaikarĩire gĩtĩ gĩa thutha manokire thabarĩ ya Mũrang'a thabarĩ ya Mũrang'a thabarĩ ya Mũrang'a nĩyo yatũmire ngĩe na mwendo yarathire thabarĩ ya Mũrang'a. Mũrega kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Jimmy Amos kĩambo-inĩ rĩrũ rwĩtagwo airĩtu a matukũ maya nĩ mangeretie matiendaga nake tondũ matirĩndia maigĩtwo nĩ atumia rika rĩa nyina ũngĩigua makĩnanio atĩ kandandi ũngĩigua makĩnanio tũbeniteni Kiena Riri Saimo Mũrega njĩtagwo Riri Saimo Riri Epic Studio ni producer ni mũini na ni ngatho nĩ gũkorwo nĩ mũkire inyuothe pole sana kũrĩ family ya Shalkido
Shalkido nä tå koretwo tå gä thiä nake live Facebook TikTok-inä yakwa ya Riri Saimo na twanakorwo tå kä arangia nake kuma January this year na nä ndä akoretwo nda play part yakwa no ndinahota kå må teithia å rä a ingĩenda na by the way nä kä ha kä nene må no kuona må ndå å roka mathiko make wamå te gä a kå rä a na nä woka å rå gama na thani nene harä a mbere. Thank you so much. Haya coka ihutha rä nä twarä na aini ndenda cåcå ke haha ndenda rä u gwä ta må bea itandä ta må bea å ka cåcå ndä gana moä cåcå wa